Good morning, good afternoon, good evening. Haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri. Tabarira ni umiriria show njitagwo Sadi Muigai. Wanyona ndina mugeni apitu really ukumuona nena rugano okana ruo kogo wikare hau mitambo-ini na ugitikira gu subscribe. Tikira gutwandikira comment. Itikira guturia ciuria ni tugucokia ciuria. Yes, ikara hau mitambo-ini. Karibuni sana. Margaret. My name. Karibu sana. Thank you so much. Wako kwa miriria show. Yes. Genete ni gukuona. That's good. Ako kau. Kana gukandigira guku. Alia wega ngunia rito. Acwire kau ndi kana gutiga guku. Wow, ona gacwire. You're looking good. Thank you. Riu ndukeithia ndo miriria show. Yes. Tukumenye ni Margaret wow. Mwiroreri wa Omiriria show. My name is Margaret Wanjiru wa Diho. Kana Mrs. Kamweru. And ni ndoka guku ni gutucie nawe one or two things and ndake na Sadi ni ku niarika and could introduce to your big family. I know this is a very big family and I thank God that I'm becoming a part of your family. Wow. Kuma ha guthi na mbere I know nitukumenya na makeria ngai amwike wega. Yeah, Margaret waciareirwo ko. Warereirwo ko. Githomo giaku kiahanaga atia rugendo rwaku rwa rugano ruru ri. Kwambia. Ni karugano rwakwa ni kanini by the way. Karugano rwakwa ti karaihu. Tondu ndiretwo ndi mwana wa gatatu ni njerirwo kuria kabete. Kubita King'ero niko ndaciarirwo. Ndi third born. With a stable family, beautiful family, mami na baba. Ni mami na baba mati marwa by the way. Oria ndo cia gwate mathogothanie family. My parents were perfect. Wow. And I say seriously they were perfect, good couple. And githomera cukuru just around there. Then gihituka na tigwetua gihituka fiu. Kuhituka. Ndarikia class 8. Tweke class 8. Githie Kirangari High School. Kirangari hindio yari ya boys, yari ya girls. Ni mai na girls. Tondu thaa ici Kirangari ni ya boys. Andu a thikũ ici no manjurie Kirangari High School ni ya boys peke yake. Acha hindio twakona na girls. Although you are 5 girls per class. That means ni thomete na boys. Okay. Yes. And now from there, after kukirikia, then I went to college. My life became, I'm a fast bloomer. I was a fast bloomer. Okay. My things were working chop, because I came from 2017. So after kurikia from 4, college straight, at 19, there was a permanent city hall. Hey. Yes. 19, earning yes, earning a salary at 19. Now my summer is mega. In the meantime, how what after 19? After that, that was 19. Around 21. They were na they were happy. See, Nairobi. Uno Kenya na day 19. Day Nairobi. Yes. The city center. Dona. Uno Kenya to the city center. Yes. And life was good. Story na best. Anyway, ona tu besa tu nini re. Ba hede oni besa nyingi tauti na tukina responsibilities. Na fafa tutia ina responsibilities ya shinati ya shiruda vitu. Okay. Asa ibi utimudorete ori oge. Then from there at 21 I got married. In my high school sweetheart. Kogo wadeko we 19. Yes. Kogo wadi 20, 21. Yes. Dahika na dagia mwana. So I got my daughter when I was 21. Now life became something else, but the very first few months, mwaka wa bena wa keri was each up and down. Because my muthuri wakwa ari abusive ni andu amahuraga andu good mundo kuhura na uri kiria kiari kimahitie nati ona njohi ndanyuaga na ari wa marika makwo he had like 3 years difference, but he was very abusive. Leo uri hende mundu akihura bara ile itari onekana na actually sina nguo ciakwa tondu twarorania ati ni ndagura nguo itamwirite. Yeah, na gucia gicina. Acina ari na kihura ngiinuka. Ndainuka ari. Baba kenjira ni odi ndahura nyuko. So ndikona kitumie gatia akuhure. So after that relationship was gone, but unfortunately this relationship left me very bitter. Na ndakenire muno ni ndaimba kwa muthuri wakwa.
muno kuje ndathakari ndi kureka kabisha kaudani mayimidi Gikena ni kinani ni riri to ndigwa he kindu ndohorirwo. I was like somebody who was tired and I didn't know, but the daumire ogwo ri ndui ndakenire we riu tugithie tukiharibu Nairobi gatagati. We painted Nairobi red, but now on revenge mission. Yeah, That is where now my story starts. Yeah, really, because I came back to the Udeika on revenge mission that near dikadate modo na dikadate modo dikenda kwa na modo serious na dikahikyo ni modo rege. So I confess with my mouth that near dikahikyo ni modo, but no the other way out. Ni twari a happy way. Aiwe Jolia kira kihigure keru they damenyaga, and I used to have a squad. No they chatty. You say imagine ge convince ya do ni kira kihiguretwo idi ni to promote rowa ero wana mogithi au ni damenya weekend da kona schedule yake ya moli mugima kula weekend. Now let me go back a little bit back. Haha gyoka kuma kwa muthuri wakwa ri ni ndandika house girl wa mu Tanzania na toiga ithueri okay ndaigatwo na ni mwana wakwa nda twagicoka muciĩ gwitu. Muciĩ gwitu is a big family, it's a big house, so twari absorb back to my room was still there, they are occupied on a modo, so I went back to the main house. No about shikiria hawi ndina mwitu wa wira na itoinuka nake. She's Tanzanian. Haya happy na uri happy turaria na hindi yo na thuriene kwenda kumenya no niki tondu riu the kind of money that the kind of lifestyle direnda ri guti mwana kiwi na bisa icio ningi secondary ndire mundu wa kuhikia and ni dia confess giga duka ni ndikwenda kuhikio ni mundu ona ugituka gutuka serious na ni ri hapana. Ona in fact the day akwira if you go out with you today tomorrow you find somebody somewhere else tukatiro kujira. And why am I giving this story? He nagarugano ro niguo riri nyumiririe kana njire mundu ungi the mistakes that you do out of bitterness. Yeah. The things that you confess tonu wimura no arakari ni mundu umwe no aritumaga aya ngiothe nio mari maherekaga na in the meantime ona ye mwenye ukahereka nona ukaboke igire irima ria riri ria ciugo tondu irima ria ciugo ndacokie kutwira munene mundu kuko ciugo ici ile ndigite ndikahika na ndikenda gwikondo na mundu. Now ni twakikara ugu na twari happy na maisha mathi na mbe tugiciria ati maisha no mega. And at some point I got a visa to go to UK. I worked in City Hall for 9 years. Okay. After 9 years, my life has been really, my star shone very early. Nidi dasokera sukuru. Ona in fact my brother ebere yakwari asokeri na gimhuituka. So I'm a fast mover. Fast learner na fast mover. Kuko hedino daddy City Hall daddy realize adoria mena likaria mamire mari City Hall na ni dio don't make it meikire. So even if I stay here I don't see what gwekira. So I started looking for a way out, for greener pastures. So I left for UK. UK, kurutawira like a good girl. Life in UK it's a bit different. Todo twaki wikira to mini skirt, high heels na ke. Kula twekagirwo zito trainers nira to sia rava oditawira na jeans. Gotire iyo. No, we uramenyere twikara ke maisha mega, but anyway, I didn't have any problem with to adapt. But unfortunately, I think that is where my problem started. Unfortunately, I was deported. Why? Yes. Daddy poto to greener pasture. Yeah. Because Nedagaria ko apply for a visa. No, to visa. Asylum. Just apply asylum. Nigo gemaro because I wanted to know to own a car. Daddy te kwa hede kware sama gikinya kware sama. Kugwari winter ndaigure he muno na giuga ni same winter gidikaga itari gari. Unfortunately doge apply ugimenya dige
gike itai maratathi nigo ndigakĩage kĩ ndiganake nyitwo varavara na ndi maratathi, so I had to seek asylum. Unfortunately my asylum ndiathire through, so I stayed in UK for only 3 years. 3 years? Yes. Nini ucio ndege hindi yo kaithitu gakwa riu karia ngeire ndi kuria ri ni kanene ona ke boarding guku riu ni gatwarirwo boarding guku to ndikina mbeca hindi yo, so life is good. And also ni ndai ma UK ndakenire ningi muno, ni ndui ndakenire wera, ni ndakenire kura gutire ingi life is good. By the second dastirie kuginya ngari cia dastirie ku si parking. You know, but I was able to get some money that was in the account. He mundu wa ndamwirire athiandutire, so whatever. Utatiga ndakora anyway. Now ni ndacoka Kenya. Ndacoka Kenya ri ni ndoka ndambia kuruta biashara. Now of course my life went on, na ngia kuria happy na we Sadi kegwire. Wacoka Kenya ri ni ta muturire wa bia ringi. Yeah, you they go kudari mwandike. But now when I'm dashoka guku ri that's called biashara. Now surprisingly all the businesses I did, they were doing well. I did quite some few. I did maira meigi. Na still twakiria happy. Nie Sadi guraga jiraga andu. Nie ni andu atwathiaga out Friday. Ukagera oguo mugakao mugothiaga Naikuru. Mwakinya Naikuru mwecia muigire mukaimana guku by Monday rocini mukaimana guku ati bypass ya Nanyuki muthirukite njire yo yothe gitumi niki kuria gwatuka niguo kwari mucii watukira kone Naikuru Eldoret Naivasha. Yes, why we used to live a carefree life. But what I know is that the hand of God was still with me. Shadi kegwire in all this day ni didarwara na no etiku ati no twari ndari muthigu actually no he mundu kiuge haha riu ndari muthigu muno ni twari orufiu kido yani ri tondu twina dina bitterness kugo ri ngai ake ni protect diarwaride ni dideka accident ati ro tuguthiruka go ngari na ya guthana ona kuguthana uguo ni didara cero tutitwanyitwo ate muguthiruka go tuko mwanyitwo tuko ni utitwanyitwo ndiho na kana gothikira ni kuro mukurwagwo. Do you know why I know today? Even when I did not know God still loved me. God protected me. Na ujoria terere kutonya biria kuma primary na high school na college na wira na guthina gucokari ngai e hau mutoroini wakwa ni ndahuti handu na ngai ndiraigwa handu ati ngithi church ona saci twari kihinda twari kia kuina youth ri no youth ya ACK church ni mari group ya youth leo kuba hede yo kuba after form 4 riu ni kaitha utiko na nayo ringi life became so busy for the church. Sadly unyi mugithi kanithari utiko twaceria kwa tukuria mutwe wa gucuca hangover riu ri that was our life. And it was not for 1 year, not for 2 years. It went for years and years and years. Now that's okay. You from UK ri ni ndoka ndambia biashara ndeka wira wa car wash uria wacikire wega fiu. Now hindi ori my mwiretu utokie nake kuma MUCII ri kuma kuria ndahikite ri riu eventually atwikire my sister in law tondu okira kihikio ni my brother. Niwa oka hikio ni my brother ri niwe wani manager wira wa car wash nda twaina wira munene pio twatwigite car wash kuria upper hill. Hindo ni hindi andu ma decide ko move from the city ma obviously mathi kuria upper hill kunu ko ndaina wira. It was a big business. Unfortunately, because I did not know God. Now let me tell you, Shadi, in every business, on a wira waku, no kigongona kira kiutwarithagia. Ni hari uria wikaga ni wira uthie kiatia. Me I didn't know. Me I was going with the flow because menyete gwika maundu easily. Kugwo at some point today ni realize atiriri tondu at some point ni ambirie gwika na ideas yakwa no ikana msumitu wakwa wira no ikana idea yakwa riu ni my sister in law aikana idea yakwa na ATM yakwa
Ndivoria niki. Why? Ona diwe. Ona mbuthi diwe. Karana cio. Siko safe. Siko safe. Ate ndikarutage mbeca. Control. Ito wariri. Mind control and manipulation. Nona. Tondu ri wiro actually ni wake no twarithagia in the spiritual realm. Tondu ni ndi kigongona. Exactly, ni ndi kigongona we ni wikatia. Uri at some point twakinyire na tukire mano nake wira wise. Na niathi na ngimufuta. No niathire akira mami witu. Akimwira wiro ucio wa anti Shiro nduguthi na mbere. Ndauhe mieri iri. Agite ndauhe mieri 3 othire. Na true to her word. Ti wake. Uri, botige gwire. True to her word. Wiro ucio after 2 months tukihingirwo o hato ikari twakite ithui hara twakirwo kawosh. Tukirwo twikwene. Acio angĩ othe marutaga biacara kuma mariega ithuĩ twikwene after 2 months. Twahingire wira ũguo. Twahingire wira ngari pakite kuria barabara kuria jasi twesietire tucithambie. And that was that. No and notice. No, what did I notice? Dia guthaka na andu aya marutaga magongona. No igua. Haya, hindi yo ri nie ni nginyirie in my 30s riu. Riu nyambirie riri kunoga. Ndake be happy day wa 21 please. If no 24. No na. Ndabi to limete kuria day 24. Riu ni ndwite happy. Now let me tell you, ndukana henio ni men. The lifespan ya mutumia na ya mudume itihanaine. Mudume no athiruke nginya miaka 50. No mutumia after 30, 35 ni burn out. Ona 60 gukihikania 65. Yes. So at some point I burnt out. Ora burnt. Ni burnt ni give I want to settle. But unfortunately, they are settled now. Gutiri, why? Everybody ogia wa ni mahikanirie othe. Nona. Na uri ni heki ocigo ndaigire ndikahika. Yes. Nona. There is power in the tongue. Exactly. Na uri andu majweni ni cirwa happy. Ni de na school dia ya iretu. Omothe I look at my life today because me I can mobilize people to do something. It's the same anointing. Muda hothagia on the other side. Ya kumobilize andu ndamenya kuria kigoco kirainwo. Na mogoka nyothe. As long as ni ndikuo everybody is there. Nona, na waguka ukahana ta watuka condemned nginya uka feel guilty that nduokire. Ni watu ku hype out yo. Nona, it is the same anointing that converts. Unira kwa wakuruta ndu kwa ngai matho akwa ngoma. Oguo logo wiro ya ruta munene tha iso acokia ndu kuma kwa ngoma tu kwa ngai. Nona, because it's the same anointing. Now, ni ndathie ndaband rugira mwathani rifafa rutondu we one thing how do gwenda kukuga ni ngai ni anyendete muno na ni ajiguaga tondu anything that I have prayed like you are serious God, I would find that God has answered my prayer tondu ndari mwathani atiriri mwathani uhe kana na uhe kahe hindi my daughter ni agimarire o ni athie Eroreto Rimuru. She's an girl, she's a beautiful girl. Luri ajira ndama tuthie kurakaja mami I don't go for funerals and weddings garigwo ngai kuma ri mwana wakwa agimarire ri that funerals and weddings. Luri that go almost day ka ndi muthuri ene no gyo ni sera riri na mwana kujia tura boarding ndukariga ni mwana tura boarding nikihota kwerera to mwana boarding gira muthani atiriri uhe kana uhe kahe na uhe muthuri we na mbeca uri okuhota kurera kana gaka for like 2 years he called it down maundu mama gukia mwana na kina true to my prayer God brought me a man. He was a good man. Ni twatigana na wesha ni ndigocabugia ati ndwari mwega. He was a good man, especially mundu wa hete bia ngaigania muthuri cia hete mbeca ngaigania oroigania mbeca ukera gotegetagirwo ndiko sawa gitumi niki kila kitu kuko nyumba ni sidi ndana bi kuna ntonyerete kuria nyama muno ungenda ko ni trick wejitira nyama. Even my husband knows today that ni ndaka twina kanyama tena thitha bari nina muno witirwo nyama seriously, but riu ndakinyire handu ngitwika stable that kile gothe ndenda kinyumba. Either those drinks they are in the house, everything that I require is in the house. Then after some time
ngĩkĩmenya ndĩna nda. Mũndũ nĩ mwahikania. Mũthuri wene? Oh. Ai bwana, niĩ anake tũtiwĩra tũngĩruta nayo. Metagwo kĩhiga. Tondũ I want fast life. Yeah. Rĩu rĩ, kũnjĩhĩria my now are 30s. Nikuje tumalizane na uko na do. Ni waikara mũno ngakũria kaĩ ũtarĩretwo mũciĩ. Exactly. I was just tired with men, but nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ bitterness andũ imĩte nayo kũrĩa. Ndendaga kwĩrĩhĩria. Haya, nĩ tuoka na ngĩgĩa mwana na ngĩhiũhĩrio wega. Niĩ ndarĩ kilo, I was 101 kgs. 101 kgs. Nĩ kũrĩa njahĩ ngaigania wega. And life was good. Life was superb. Airĩtu a wĩra, indo ciothe kĩrĩa ndĩrenda, indo ciothe I had it. Mũndũ nĩ arĩha nyũmba wega, kana kaitwo ndũrĩ wĩra. Ndingĩruta wĩra. Ndingĩruta wĩra. Ndĩkĩra mũthuri na mbeca. Acio makoragwo kũ? We, Mwathani aheanaga. Ũngĩhoya. But at times it's not always good. But eventually, let me tell you now, where the rubber met the road. Niĩ hĩndĩ ĩno yothe ndĩreka ũguo wothe rĩ, ona hĩndĩ ĩyo ndĩracaria arata gũthiĩ out rĩ, there is a voice that speaks to me, no ndirenda gũ pay attention to this voice. Because ũngĩona andũ aingĩ metaga atĩ we are very social, they are hiding themselves from a voice. Mũndũ tondũ ndarenda gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arauga rĩ, rĩu ngwenda gũtira kũrĩ arata, ngĩmagũragĩra ranji, ngĩmagũragĩra out, ngĩmatwaraga out. Na of course ũrĩa ndĩradate nĩ ũka na friends ciake na nikagucia Sadi ngathi ngamũintroduce kũrĩ tondũ ndũraga niĩ na umati. Nĩ kwĩhitha kwa wĩhithĩte kũu. Na reke ngũre hĩndĩ ĩrĩa Ngai enda gũgwĩta, agwĩtaga by fire by force. Toka. Reke ngwĩre. Mwana wa kinya nĩ akinya mĩaka 2 o ũrĩa ndahoete atĩ Ngai uhe mũndũ baby boy nayo anyitĩrĩre mĩaka 2 itanacokia back. Let me tell you, after exactly 2 years the guy took a walk. How now? No, in the first place unĩũhorerire we tondũ ndina kana. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu nĩ ndenda kwambia biacara, ndĩrĩgwo nĩ ta ngwenda kwambia business, nĩ ndaheo mbeca nyambie salon. Tondũ mbere ndakoretwo ndina salon. Ngĩmwĩra ahe mbeca tondũ nĩ ngwenda kũruta wĩra wa salon, kuo nĩ aheire. Niĩ ndirikanaga anengere 100 rĩmwe ũguo, na twarĩ National Bank area ya Harambee Avenue. Athire ũguo na niĩ ngĩthiĩ ũguo. Ngwĩciria hau no twatũranĩirwo nake. Rĩu rĩ, nĩ ndathiĩ niĩ na ndambia salon no ndĩrambie kwĩrĩha. Na rĩu rĩ, nyũmba ĩrĩa tũikaraga we are living in a very expensive house. Koguo rĩ, ndĩna mũruti wa wĩra, ndĩna nyũmba, na niĩ ndaga allowance ĩrĩa aheaga, tondũ nĩ aheaga allowance ya monthly allowance. No, NGATE, I give you 100k. Yes. I think amenyire. Wewe rĩu. Ngwĩciria amenyire, ithe wenda biacara, na wenda gwĩtua Kwando. Akĩhera kahora. No tigũthiĩ athiĩ tondũ mũtinahĩtania. Koguo nĩ mwarĩ na thimũ rĩmwe na rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa enda, no ndaroka. Tatene. Agĩtiga kũrĩha nyũmba. Aya. Na hĩndĩ ĩyo ndĩna salon. Ndina mũruti wa wĩra. Kairĩtu gako karĩkia high school. Rĩu kenda gũthiĩ university, tũbini twambie gũpaĩra. Gwĩka atĩa rĩu? Gũkomba. Kũmenya ũrĩa ũgwĩka rĩu. Nĩ gũkomba. Shedi, mambo fit. Na to ndarĩkĩo ndĩ mũruti wa class. Niĩ bagi ĩrĩa njerũ, wenda kũmenya bagi njerũ, unkuja kwangu, nĩ ndakona bagi ĩrĩa latest. Na kiatu kia latest, I used to wear very high heels. Worry for me to be able to maintain that lifestyle. Shadi sasa fiti mambo kiki maũndũ maingĩ. Ngwambĩra ngiri 50. Ngakĩrĩha nyũmba, ngakĩrĩha nyũmba, ngeka atĩa. Na because I'm still living a lie over my life. Tondũ ndĩrenda kũikara maica maya ma kĩrathi. Koguo no ndĩrathiĩ out, kana no tũrarĩa wega, no ndĩrenda kwĩhumba wega, no ndĩrenda gwĩka atĩa. Na ona salon ndĩrarehe mbeca, na mũthee ndaroka, ndaratũma mbeca. Let me tell you. Rĩu rĩ, weraga gũtũma nĩkĩ asa nĩrĩrĩ, ona ndekuga ndagoka, rĩmwe ndekuoya thimũ, after some time akoya, nĩ ndaigua. Nĩ sawa. Athire tene no njũĩ. In fact, by the time nĩ ũrealize mũndũ nĩ athire rĩ, nĩ nyũmba yambia gũpile. Na denial. Thikĩrĩria,
ona nĩ nyũmba yambia gũpile tondũ rĩu niĩ ndatwĩkire busy na ngĩ settle down tondũ ndina kana kanini nanyita koguo rĩ by the time realizete mũndũ wa ndokaga rĩ nĩ rent nĩ wambia gwĩtio nĩ agent no ithuĩ tũikara mĩeri 3 tũtarĩhĩte twacoka tũkarĩhe 5 koguo agent ndaira problem naniĩ ona ĩgĩkorwo itarĩhĩte mĩeri ĩrĩ rĩ no sawa no tũgĩka atĩa no tũkũrĩha mĩeri 3 ĩgĩthira haya nyumba rĩu rĩ na ya salon no ĩrapaera haya na rĩu rĩ mũirĩtu wa wĩra nake nĩenda mbeca haya kakũrambia atĩa mwana ũyũ 2 years na mĩeri nĩ erekeire cukuru let me tell you niĩ ndakomba mbeca nginya nona andũ arĩa kwarĩ na tũkambuni tũngĩ njĩtĩtaga some companies from hell financial companies from hell iria mokaga makangage indo ciaku ihana atĩa fixed assets makandĩka makũra tũkũhe ngiri 50 kana 70 kaheo ũrĩhe within a month or 2 let me tell you kate mũgũrũko tondũ rĩ nĩguo hote gũcekio indo ici ciakwa rĩ rĩu ningĩ gakomba ũrĩa gakomba Peter ngoka gũcokeria ciaku 50 igatiga ingĩ 50 nona no gĩthiaga gĩothi kĩu gĩthiaga ũguo gĩkalok haya in the meantime rĩ ndĩna group ndambĩtie ya atumia ya Kenya Women KWFT yes let me tell you hĩndĩ ndiakire mbeca tindera ogo ndũ na mbeca ndakwĩra atĩ tondũ nĩ ndaitia lady nĩ ndambĩtie ogo ndũ na mbeca kwĩra cedi ndiona wĩna nĩenda cameras so ũkakĩama nĩ ũkũhe ngiri 5 ũke mĩeri ĩrĩ mweri wa gatatũ rĩ nĩ ũkareherwo ngiri 50 twambĩrĩrie na ngiri 50 ogo savings ni 5k no nĩ ngũkũhe nĩ ndia problem no ũkũhe Nikeria no nĩ ũkanjokeria waheo kĩrĩa rĩ waheo rũni rwaku nĩ ũkanjokeria na tũgĩthiĩ wega life was good na kĩna tũkĩrĩhanga no kĩama kĩu no kĩo kĩandahire ndĩtiarĩ ndĩ wa oro ũguo by the way nĩ tũraga ona ndĩndaga kũmenya kana nĩ tũraga let me tell you ũrĩ watahwo meko ngĩmoria Ngai mwana wakwa nĩ cukuru arauma mwana hĩndĩ ĩyo gaka nĩkaingĩrie mbĩmbĩ kana mwana wakwa Maggie nĩ ndaima cukuru Ngai mahei kĩrĩa ndigei naĩ kameko tu matingĩoti Faforia nĩ akũrĩha school fees kana Faforia ona ndoyaga thimũ ciakwa kana nĩ kũrĩha school fees ona nĩ broko ĩyo nda broko no nĩrĩraga no ndekuoya na niĩ ona indo ikũra ikaraga ta bonjoria ndioĩ no kĩmũndũ ona gũgũ kumĩrĩra tũgũcemania Nairobi ndũkũshughulika itakina wĩra wa mũndũ ona mwe no but I didn't know anything happens me mũtũrĩ wakwa itũrĩte kĩrĩa on the first lane niĩ ndioĩ rĩu ũkauga niĩ nĩ tell you Sadi niĩ ndioĩ atĩ nĩ kwĩhaga ndiĩ ndehĩrwo mbere ĩyo niĩ ndiehĩirwo nĩ ndatiganaga by the way niĩ ndiratigwo no watigwo rĩu in fact ngĩoria wĩna ndariri atĩ twĩna thikũ igĩrĩ ithatũ nĩ ũkũhana kũndiga ũtanandiga niĩ ndindetiga heartbreak ya mũndũ ũngĩ niĩ ndindarĩrio nĩ mũndũ rĩu haha hatirĩ na ndariri but atĩrĩrĩ ndakwĩra ona thiĩ ona kana gĩtuĩte ithe kahĩ gĩtuĩte ithe gĩrĩ good girl I'm a very good girl by the way kwati nĩ ũgũthiĩ uge atĩrĩ mwana nĩ anema yo baba wanyu aikaraga na gũkũ no njũ ikaraga kũ okay nona it's ignorance on my side nona tondũ ndĩkuo twĩ nawe no ũtirĩ nawe mũno we niĩ ndikuohaga by the way nona na surprise niĩ ona mũtumia wake ndamũria tagwo atĩa rĩtwa rĩake we'll never discuss your mwena ũrĩa ũngĩ moyaga nginya tũnamba twa wife in case of anything do you know niĩ ndingĩũria mũndũ ona mĩaka ĩyo ndatũrire asa I'm comfortable kũja ndiakwenda mũno ũngiũka mũthuri ũcio wainuka I want to be alone nĩ resentment ya men na furi ndathiĩte ngĩika ndeika ngona like I can do it on my own the problem ya wika maũndĩika now things were working niĩ ndindakwama handũ asa warega ndĩna njĩra ĩngĩ I have a way out gĩgĩtama gĩkĩrock kĩrĩ kĩa lock ũguo hĩndĩ ĩyo ndirĩ ona teni no wageria gũkomba ũyũ ũgacokeria ũrĩa no wathiĩ kwa KW wagĩtahwo au nĩ ũtuma kwanza niĩ ndatahwo nĩ andũ a Kenya Women na hĩndĩ ĩyo ndatahwo rĩ
to kambuni tũngĩ-rĩ tuothe tuothe twauga mbu tuothe thimũ yakwa ũyũ akĩrĩkia ũngĩ akahũra ngatara he ingĩ citagwo ngatara atara cia thutha ũyũ citarĩ cia thutha ũyũ tara nyumũkĩre he ũtara-rĩ nĩ nyumĩte maũndũ ma mathirĩ niĩ Sadi Hajikete niĩ ndithirĩ wa mũndũ niĩ njikaga maica makwa. If I cannot be able to afford this dress, I don't buy. Yes. I wear that which I can afford. Tondũ nĩnjũĩ maica marĩa atumia maraikara makwĩrania atĩ like you are okay. Wona ndekĩra gacuĩrĩ kega-rĩ wenda wĩkĩre gacuĩrĩ ta kau na ndũĩ kũrĩa ndutĩte mbia ciakwa. Nĩwona? Now nĩ ndakinyire handũ a lady who was my friend nĩ ngĩmwĩra niĩ harĩa nginyĩte-rĩ niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wĩkire atĩa like nĩ ũrokire. I mean ndĩna mathĩna maingĩ biũ tondũ nĩndetĩkia gũcia nake tondũ tũruta wĩra nake City Hall twacoka tũkũranwo nĩguo mũndũ wathiĩ njĩra ciake onake akaresign City Hall, but we had met thikũ ici cia haha gatagatĩ-inĩ when twacia ũguo. She's a Kalenjin and I told this lady of what I'm going through. Ona mũthuri wakwa ndarĩ kuo akĩguo ndatahirwo nakĩ haya watahwo-rĩ gũtirĩ nginya TV rĩu mũitu wa wĩra ekuo ndangĩikara uga nginya mũitu wa wĩra na ũrĩ niĩ Sadi mĩaka yothe niĩ ndindahũra nguo ndakorera mĩkĩra ndoci na ici cia tips rĩu gũkĩhũra rĩu nĩ kũhũra nguo kana gũkua nginya mwana mũgongo na niĩ ngĩtwara mwana clinic ndindakua mwana mũgongo okorwo gũtirĩ ngari ya kũmũtwara kabanjĩtie kahaya hĩndĩ gũtiarĩ Uber twathiĩ na kahaya wĩtie kahaya ya thikũ igĩrĩ tondũ mwana nĩagathiĩ thibitarĩ Monday kana Tuesday. But eventually you are living a lie. You are living all this life with somebody else's money. Fake life. Yes. Hĩndĩ mũndũ ũcio awithdraw ũguo-rĩ ũgũthaga thĩ getana. That is what happened to me. Rĩu-rĩ ngaitana gũtha thĩ-rĩ ndĩracemania na Eunice. Hĩndĩ ĩyo-rĩ ndoka taũni rĩu ta njũĩ saluni ĩkũ. Saluni ĩhingirwo nayo ndate kila kitu. Ĩhingirwo gũkĩrĩhaga na. Yes. Ndateire indo ciothe ciaku tondũ ndathondekete I'm not a salonist. No ndathondekete workstations. So it was a big room gathondeka workstation na mũndũ akombore. Nona indo iria ciakwa ciothe ciarĩ kũu ciothe igitha. It was a very beautiful salon. Eventually ũthiĩ wĩra ndĩna mwana rĩu mũndũ ũcio acemerete yake mwana wakwa hai rĩu atiga ndĩ baby rĩu rĩmwe meciari mũndũ mwe play play. That is what happened. Yes. Na gũkũ guothe-rĩ niĩ ndirĩ o sawa niĩ I mean nĩ ndakinya handũ nĩ ndakinya mũico no face wise-rĩ ndirĩ o sawa tondũ kĩna nguo ciwo ndirona kĩ andũ matiramenya nyũmba ĩrĩa atĩa kũrathiĩ rĩu arĩa mekĩrĩ broti-rĩ nĩ mona indo nĩ ciathiĩ na agent etwo oka tondũ cia gũthama ndagĩthama na igũo ndina rent kuo na ndĩrauma no hama no rĩo kuo ithe tiguo agent oka ndakĩmwĩra aca ndiramĩte nĩgũtahwo ndatahwo na still arĩ mũndũ mwega ndanyinga ciona hĩndĩ ĩyo no ndũrĩ na aria cia gũkũ ũraikara ndĩhire na kĩ ũmenyaga taki aca hindi na aria ndĩhire kĩ ndĩhire na kĩ ndũrĩ ndĩ aria cia mĩeri ĩtandatũ na kĩrĩa ndatigirwo nĩ kĩ na itandatũ na itanda ciake cia goro ujahama na itanda ciake cia goro ndatigirwo itanda peke yake niĩ ngomuthi ingĩcona na auctioneer ndĩmũhagira haraihu ni andũ they are heartless makwĩrĩgĩrĩria maigua carpet hakuhĩ makue curtain kila kitu in the house mwana akiuma cukuru akorie ga stove. Mami, oya, our seats. What did ukihego timonyonya kirahura ko uguo gĩtire problem atithire ko timonyonya kirahura ko he was only 3. No anyway, but I met Eunice, this lady gimatire nie mathina maria ndĩ namo agithikĩrĩria akĩnjĩra wacha Maggie nikwambie unaona hiyo mashida uko nayo tondũ mu Kalenjin hiyo mashida uko nayo mimi nasikianga watu wakienda huko Vincennes Prayer House uko wanasaidikanga leo hauthi ndo ndaregete akijena mathia rũciũ Saturday na mathiaga tene rĩu rĩ tondũ me high Lavington rĩu ndina choice rĩu nĩ gũthiĩ Vincennes Prayer House ni wa Catholics but they are these now charismatic Catholics
Koguo tene na kindia ni ngagutwara koguo oke tukirara gwakwa tukiro around those area, that area Haringam, around that area. Koguo taikarire gwakwa rucio tukiroka Haringam tuithie andu angi magioka magitukuria tuikarite koguo tiaragio no kuhoya andu mahoyaga ni ndahoya ni miaka ingi yothe ni ndirakorwo ndi handu harahoywo riu kahe kiria ruthario hoye na ugaika gugu tondu ndiramenya tondu ndirakiario service igikwo nekirika ya Catholics na utuika tukirikia ri makiuga atiriri mundu wothe wina mena seminar next week ku Vincentia Prayer House ri ni makoragwo every end of the month ri ni makoragwo na retreat kwa makiwa mena retreat for 5 days kuma Monday nginya Friday. Retreat ino ri ni ya mundu wothe tari muthuri mundu wothe tari muhiku mundu tari muhiku mundu tari wira na mundu wina mathiri. Ni wewe nitawe ciothe. Of course ngirigwo tirire ngirigwo tirire akorwo ni ndigoka ri no goka nigwa ko ngiandikithia ngiwa ni ngoka na tukiinuka no ri uri ndikiona ukora ndire ukora-ini tondu ngimete na ki no tondu ni hindi atahirwo no ni mingumba kiasi hindi ndatahwo ri indo icio hindi aciaumire tondu ndari upstairs ndaikara 3rd floor hindi aciaumire ngate uguo ngiracia nina orire tondu I had fought so much to keep my indo ciakwa tondu mangatuka ni moka ri ni kuona a lot of back and forth na no ndatahondo ndwa bia cigana na ndari na roni rwa 500 uguo ndihite ndataho ni kindu 40. Oh, yugeretio kata hindi ngoma kwerekera please na hindi uri mbeca ici ndirakomba ri ndirakomba ngatwara kuria riu ngarugamia mweri ucio umwe koguo mieri ino yothe ndihite na riri na mathiri tiko mandiathu kumarigwo ndihe ni irima ringi ndirenja haria ngoka ngathika riri ngagira ringi haria ngathika haria ngagira ringi haria ngathika haria ati thimu na mbia yatwokurira ikurira mathaa meri andu maitia mbeca ni ndarikie mathiri macio ngicenjia ringtone to ringtone ya ngahuka tondu yothe hingo ni thiri ndiretio ndona then tugithie uguo aya njoria hindi my doteku my daughter yes tondu turari uhoro wa kaboy yes I suppose call a university to ni karikie na kahituka but near the mess I'm in mwana wakadege university nema ukiingira naki mwana wakadege university riu akiandikwo kawira karika mwana wa B+ akiandikwo transcription iro nona but now because she's a girl okuria thia kendeka koguo nikaheo kamusara ka 20 riu tajeri ndorete musara ati mwana wakwa wa heo 20 okeni uri ngaira na uri ndari ambie ta githeri hindi iyo ni akinyire hau ni where else do you go haya Vincentia Prayer House ni twathie mandiri ngiuga tiriri ngokira tene thie tauni cheke 1212 ndoka ni guthondeka mbeca uria twekaga tene to oikiruka turi mbeca kainuka na mbia ndongiwa mundu kuhiuria mbeca kwambata ina mbia no hindi yakinyire gukilo gutie mbeca cionekaga ona emwe ona gutire ona wathi tauni karigwa andu mathire ku tauni gutaturaga andu koguo andu aria twabangite tugacemania nao mandi ruciini ri muti no moire thimu koguo nie tha igiri gikinya ri ndari horu njetereire ngibongere ndari wa mbere tondu ngomba guteng'era tauni niguo njuke ndimajoinita ndona koguo ri njeterera ni ndikana etagwo Father Andrew no okire akiambia kwaria mamas riu atukiambia teachings tondu iyo retreat ni teachings riu ri ni ambia horo foundations ambia kure foundation ngeuga mundu fayo ni yari ndika ini njikagio foundation ini kutungionete uguo akakwa tara wakwanyu ni muhikaga ni mwikaga muturi wa kuthiite atia ki realize kwena andu more than 1000 but he was speaking to me alone ni realize there's something I've been missing but I have not did amenya literally I was that he grew into a new world. I did not know that world existed. I was living in a world somewhere else. That was ruri tukiikia service yori akiwa ruciuri tukaria horo wa marriage
riho no ndenda kumenya muno turajiria ati tarora kwanyu, are you married? Ngiria rais witu uti no mundu no muhiku uyu ona my brother uria mukoti muhikanu uyu wahikirie my husband no hikanetie na uri that's my cousins we have the same trend ko ngiria ati there's something that I need to know ko ni Tuesday dia vagi mihango ya guthie kundu daigire ri nigirari ndari ho jetereire ayuka tukirutana hindi othe ndireka uguo ri njuria gwako kurari okay kurari okay ne muiretu surprisingly God supplied, miraculously God supplied. Nie ndiagire tumaguta twa thitofu to ndiarugwa na thitofu tell us how ati how wakorire wina mbeca he mundu utumire mbeca he yani riri ndiathire nduri na maundu manene but there is still life. Yes, ni kurariyo kwina karia mwana na mugate ni kuriirwo we mutile TV mwikaraga thi to stuffed kwa ndaigwa stuff yani ngitahirwo kandu gaguria indo hindi yo no ndio nyumba nene ino kuria third floor no utikindo na ki did I rent ndihire na kitchen seriously nona haya topic uyu kirikia father kirikia Tuesday hwaini ri akiuga rucio tukariria andu aria mena mathiri ngoni ndikaroka tu Wednesday rucini ri no ngiukaroka ni ucio ngiroka ni ndirikana it was 28th May 2014 3 p.m. ni a weed brew na whole ihoriti andu no service ni athi hari na mbere but ruhuho riuka runjerekeire nyiruki gutha I don't know how many minutes or how many or maybe an hour I was on the floor hara ndari kambeire ri ndakoria njoete moko na iguru uguo nduitie maru ngiriraga ngira mwathani yes I'll come, yes I'll do, yes Father, yes Lord no ndirikanaga thini wa maundu macio mothe ri ndirie mwathani akahe muthuri ndiahoire bia by the way no ndirie mwathani akahe muthuri na hiwo ungihonoka neno ni Catholic wa Catholic but ni ndagenda conviction he undu wa cenjia hindi yo mugamba njo yatiriri do you know who you are when we ni riri ni andu aria makomendetwo ni Ngai no wira oni kuita ngirito wina kana no gathiruka guku gakihoyaga irio na uguo ti kindu gutari it causes a lot of pain to God because tweciana cia Ngai endete Ngai amenyereire nikio ndo ndiathiruka ku guothe ndio ndona uru his hand was still on with me nona even in the days of ignorance ndari andiganiria nona ruri ndakinya handu ona kuheria muthuri uyu uri na kuheria indo yende nacio ri tondu God must have realized because they need cio theri ndiri kindu ndimucaragia ndiri bata wa Ngai na yakimenya ni kuheria ngucieheria good luck mundu andacemania nake ri ndanjirie tuthii kamba-ini ka tuthii Tanzania twakora thii tuthii Tanzania tugacaria Ngai ng'eni ni ngiathire hindi iyo yes let me tell you ndukana blame mundu wa mukora in such situations niki at times life could take you to the edge but the one whom you meet at that particular time determines your path. Yes, yona ocio muiretu I thank God for her to muthe kwa USA nikwa she relocated to USA ocio no wajokina kiria Vincentia Prayer House ateto ditwasari kwa mahoya that is where I met God. No ahoya haha na wera Ngai unipatie Bwana. Yes, ru hedio ndira that whatever ni usie ndahoire mbeca that mood of prayers ndahoya ringi ni no kuma hedio God ignited the spirit of prayer in me. Ni sadini ndahoya ru ndirakinuka maithori maingi take me I cried for 2 weeks. Maithori maingi tondu Ngai njoya atiriri do you know who you are ni ukurikana hindi mwari hana na ngari hana bona ndakumunindira hau inyuothe tasiaku tasiakwa sustained you. The grace of God is sufficient. The grace of God has been sufficient in my life.
tigani grace ya Ngai ningi akuire tene na ndiganire nya surprisingly andu othe twacera nao ni makuire most of them 90% ya andu othe ni makuire ona those men makuire othe ona amwe ni mirimu ngaki but somehow hindi othe ona tondu magucoka kwa ndi muhonoku ni njerete school dio yao ri ni ona homa ndiri homa theri ni ndiri ni mbeu iria ya Ngai niona ni mbeu ya Ngai but now ni ndahonoka riu ni kwamba riri ni kwamba gucucwo mundu ahonoka ri indo nicio cirehaga mundu ahonoka ri nicio cirehaga ni goka pop riu ni ciakwa ni gwithie ciathire riu andu mecira nginya kiria riu ona mwiri ucio ndetia naguo ri ucio wa dynaship yo ri to dynaship thaka ri ni nguhuruka ngathira ngahana mwoguo nguo iria ndatigirwo ni auction ya cithito kiria ri wardrobe ri ikakunjigana tondu ha ni kwihoka Ngai riu ri the fasting nyumba ĩrĩa ĩyo yatigĩtwo itĩ icio itanda icio igĩrĩ rĩ tondu it was a 2-bedroom house kwa twatigĩrwo itanda igĩrĩ na wardrobes na indo citũ rĩ iria cia ciana rĩ nĩwe ndahorirwo thimũ hĩndĩ ndĩ Katoroni tondu kwa hĩndĩ warundire rĩ nĩ ndahingĩirwo nyũmba so I moved back home gwitũ mũciĩ nĩ nda move na kĩ na ga paper bag na mwana guoko tondu ũkĩruta itanda abotie ona to ũkĩharĩrĩa gũkũhingwo niguo kwa ni oga kwira pana sasa ni gwetereire ona yo can understand ni gwetereire akimarikia keje go one or two things ugicie ni uthi wone mbeca ukio mwiketia umurihe no de ihoria hindo ni honokire ku hindi ori ni nyambirie riri ta kurekia maundu riu ni nyambirie guthekererwo tondu kuria ni ukire divorce ni ikinye kuria arata ndi atahirwo riu ni monire mundu ndari sawa riu tiga gukorwo sawa ngicoka ngihonoka kiria kia mapiriri ni ndaheanaga ndeto ndio ndi mwaria utanjira njarite ndina roho ndahe mundu wothe uhoro kwa tondu ndahe ndeto cia family itu yothe iteku ndahiga maitho ngahe ndeto ciothe kana ngakoma uguo ngakora lineage ya gwitu yothe so I come from a big family na baba witu ni the eldest son of my guka na guka no atumiana so it's a big family riu ri ndahe ndeto cia family yothe ngoria muthari nwanjira ngera u ngagiria kumera magire ndagurukire ona no ndimere ngambia ku botige magire ndagurukire ngambia atia ni ndarwarire toru hando uguo Ngai uriku na ni moirire past makiri ko toru moi past yakwa Mungu God ona wakirwo tena ciru ni mbeca atari reke acoke ndaheirwo wiki ngiheo mweri ngiheo mwaka now is for we are in the 11th year this toda kunakete 2014 ni jari wako kwa ICK niko jarirwo no ndahonoka ri ngijoin na Pentecostal church let me tell you ni ndathoma anda ni ndaikara maguru-ini ma apostles and pastors and teachers of the word ni gutiri mucemanio uri wetanwo Nairobi wa these big preachers ni taidad riu numire Catholic wa join now Protestants Catholic ndathire hindi o that one week for the THIITE only okay. na kwa Catholic gutikihonokagwo atinyo kuruta ruwira no ahonoka nganihia ni uhonokio thi handu nguri atiriri ndaririe 2 weeks tondu mwathani njoige atiriri I had preserved you for all those years but instead of go appreciate kana riri nduonaga uria ndiagwikira Nika ikonyonia hana mahitia mahana ni ngihera ni urakwa wa kuhera riu ngihera ngira mwathani atiriri give me the joy of salvation ni ndagwitania andu aya honoku ati ndandu aya riri ati akoragwo guku no mutumia kana ni muhonoku ni ndandira andu uria mundu wathi kundu andu mamenye ni muhonoku riu ri nigo ndahotie ku join na Pentecostal church riu nda join Pentecostal church riu ndi mucie gicagi kuone ni huraga ngoko na ni muritu wa wira ku warokirega sasa unajua ni maisha ingine hiyo atiriri ni ucoka kinya mucie ugakora muturie ni wacenjirie kuria tondu nakuo gwi kigongona kiaragia kuria gitiratwara maundu ma kuria tondu ni wathire ugikorwo kwari na ni kuri greatness
he mĩciĩ aciaragwo ina greatness. Na if you cannot see it, mũndũ ũngĩ nĩ amĩonaga. Na we mũtiramenya. Na mũndũ no ahike kwanyu. Oe kĩũndũ kĩu mũtonaga. Yes. Mũkorwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtiũndũ kũrĩ mũthiaga, we nowe wambatage ika. Nona? Na mũndũ ahikanie kwanyu. Still. Kana mũkorwo mwĩna tata wĩ kũu kwanyu. Na mũkaria raise, twana twa tata no tũthiaga. Nona? Ũmũthĩ twanjĩragĩria atumia ĩrĩ. Nĩndĩmaragia atĩrĩrĩ, ũkĩamba gũteta Ngai ndagwĩkĩra rĩ, tamba ũrĩ kwanyu on the table. Study. Nona? Niĩ study ndeka research ya gwitũ. Tondari wotirĩrĩ, we come from a big family. Tũrĩ akavete ithu guka witũ nĩo marĩ pioneers ya kavete. Nĩo me mĩgũnda kavete. Ithu mĩgũnda itũ nĩ ya kavete. So we have prime land. But we have nothing to show for it. Na gwitũ tũtirĩ athĩni, andũ matithĩnaga. Nĩ ũrĩa ona tũrĩ ngari mũndũ yopakĩte ku. We have that glory of God. No rĩu gũtirĩ mũndũ ũmenyagĩrĩra tondũ tũtirĩ twarutwo ũhoro wa kũmenya ona gũ protect your star. Niĩ maũndũ ma gũ protect star yakwa ndambia gũthoma rĩu ndahonoka. Rĩu ndambia kwĩ search. Tondũ mwathani njogia, do you know who you are? Star yaku rĩ, wamĩtereire ku. Wanyita? Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩreka ũguo wothe rĩ, rĩu ndirĩ wĩra, koguo nĩ gũikũrũka ndaikũrũka. Niĩ Shadi ndaikũrũkire ngĩgũtha thĩ. Hĩndĩ ĩno ndĩ kwa politician rĩ, nĩ ũndũ gũkorwo nĩ twacemanagia na andũ aingĩ mũno rĩ, nĩ mũndũ akanja, you are a leader. Rĩu kũu hĩndĩ ya ngĩrũgama MCA. Aya. Nĩ ngũrũgama MCA Kũu? Witũ 2017. Kavete. Ĩni. Ndekĩigua nĩ hena ũndũ there's greatness in me. That was 2016. Rĩu tondũ elections cia 2017 tũtikĩambagia tene gũcokia maratathi na kĩ. In fact ndacokia maratathi macio nĩ pressure ya andũ arĩa twathianagia nao. Hĩndĩ maratathi macokire ũracokia maku. Ndigagĩra maratathi ngacokia. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ mũciĩ rĩ, reke hũre rap mũciĩ ngĩka prophetic action ya kũhoya round gĩcagi gĩa gwitũ. Exactly. I take over gũtake territory marking. Gĩthiĩ territory marking. Gĩthiĩ ũguo rĩ, gĩthiĩ kana thutha ũguo, ndaumĩire kambĩ cia gwitũ na thutha. Niĩ kuma tene ndirathiĩ kambĩ. Tondũ rĩu ndakuma ndakĩkia cukuru ngĩthiĩ biũ. Botige ndeika hĩndĩ ĩyo ngirĩte ndeika. No hĩndĩ ndaimĩrĩire kuo ndakorire kanda cia gwitũ iria twathomaga nacio rĩu. Inyuĩte njohi ikarora ũguo. Cikarĩte hĩndĩ ĩyo rĩ, Waititũ nĩwe warĩ MP wa gwitũ. Kuo nĩ akoretwo ambia kũhũra njohi na akahingaga irabu. Ikahingũragwo I think 5 or 6. Kuo ndamakorwo me hau kĩrabu-inĩ metereire irabu ihingũrwo mathiĩ makanyue njohi. Niĩ ndamarora ndamenya ũcio nĩ wang'ania, ithe wang'ania, ũcio nĩ ng'ania, twathomana ũcio. No niĩ matiramenya tondũ ndakoretwo itarĩ gĩcagi for a long time. Ndainũka rĩ, niĩ ngĩgĩa burden ũtukũ ũcio wothe. I was like, what can I do? I need to reach them out. Rĩu ministry ya thĩinĩ wakwa ĩgĩũkĩra. Tondũ ndenda kũ reach out kũmera atĩrĩrĩ, there's hope in God. Matige, because I saw, because me I know the potential of a man. Yeah. Mũndũ hĩndĩ arũgamĩte ũguo rĩ, everything that you are looking for is locked in him. But that is called now potential. Until this potential is now converted into reality, mũndũ ũcio angĩakwĩmenya akwa ina potential thĩinĩ wake. So I would look at them, na ngona kũrĩa ndatũraga ndĩrigĩtwo, ndĩmũtaremenya, and greatness was in me. So I would see greatness in them, but I needed to tell them so. But how do I start? I didn't know. After like 2 days, ngĩra mami atĩrĩrĩ, tondũ mũthia kĩama gĩa atumia itũra rĩ. And I want to approach these mothers because they are their sons and they are my brothers, and I need to reach out to them. Now ngĩmenya atĩrĩrĩ, ndikumeta kanitha-inĩ, tũtikumeta kanitha-inĩ mathiĩ kanitha-inĩ, tondũ nĩ moĩ kanitha nĩ kũrĩ. Koguo ithuĩ nĩ tũkũ reach out to them. That was 2016. Atumia makĩnjĩtĩkĩra ĩ, atumia makĩnyenda ĩ, tũkĩambia kũrugaga cai. Tũkaruga Saturday cai rũcinĩ tene, tondũ twerirwo rĩu ndeka research ciakwa rĩ, ngĩrwo marokaga kambĩ thinacara rũcinĩ. Nĩguo maikare kũu manyue ikombe macukice ya hwaĩ, marute roko, nĩguo mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ wĩra athiĩ 8. Ĩkiuga kinya 3 akoacoka agũrĩra yangĩ barĩa matona na mawĩra. Ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ tũmarugagĩre cai. Rĩu atumia aitũra nĩ
mari mathaburia na ikombe na kä niä to ndiä mbeca rä niä ndia contributaga koguo atumia acio nĩo ma contributaga na makaruga cai 6:30 in the morning twakorwo twĩ kambe niä ndahunyũkĩra kambĩ no wĩra tu na no amenya nĩo mena kura we ndahunyũkĩra kambĩ rĩu rĩ ministry nĩ overridire kĩrĩa nĩ overridire rĩrĩ kwa MCA tondũ nĩ kũhunjia ndĩrahunjia rĩu hĩndĩ ndathitĩra Ezekiel 37 the valley of dry bones. That God will come and restore and build you again. Twahunjia kambĩ rĩu aya makinyua cai rĩ kũmahunjĩria hĩndĩ ĩyo rĩ politicians arĩa niĩ MC ndeherera ndatiga gũtwarithia process aya angĩ nĩ moerera 2017 mambia campaigns cia shika piu twacemanagia makĩria ma andũ 100 rĩmwe kambĩ rũcinĩ Saturday morning rĩ aya me kĩgetwo withdraw tondũ ministry ya shika ndona ngũcia nditĩtwo kũrĩa nditĩtwo kũrĩa nditĩtwo gũkũ tondũ niĩ thĩinĩ wakwa rĩ ndiendaga maheni ndamenya politicians nĩ handũ rĩhenania tondũ twagĩtũrĩte ndarutĩte wĩra na politicians nĩ njũĩ ũrĩa ũthiaga kũrĩa thĩinĩ na ndamenyaga andũ aya rĩ no kũmahenia ma serious ti ũndũ mũnene tũgwĩka but when I preached to them I was feeling like I'm reaching to their soul and I felt I was called now to do that rĩu rĩ aya mahura siasa rĩ nĩ mokire na wa support program niĩ ndanyita arũme ndatwara kanitha-inĩ everybody know even today everybody knows about that program twetaga ambassadors for change rĩu tũka tũgĩprintwo ma t-shirts nĩ well wishers tũgekĩra ngamenjithia he mũndũ nake ũheaga mbia cia kũmenjithia Saturday ngarĩha kĩnyuthi harĩa makaraini magathiĩ makĩenjagwo tukahoya nguo ngamahe nguo rũciũ tũgathiĩ kanitha ACK tũgathiĩ aya ACK tukamera mwĩthomaga gũkũ na tweka skit rĩu andũ manjũragia ũmeraga atĩa nginya meke skit na tukaina tondũ rĩrĩ arĩa wamarehaga tene ũkamaruta gũkũ kamarehe kwa Waing'a the same anointing wĩna ministry ya rĩrĩ ya gũcokia rĩu ningĩ kwa Ngai nona the same anointing that applies on this other side ndĩkoragwo yũrĩte ũngĩona mũndũ waganaga nĩ Paul in the Bible Saul in the Bible Saul arĩ mũhurunji wa kanitha mũnyariri kanitha nake hĩndĩ okire mwena ũyũ ũngĩ rĩ atuĩka Paul rĩ the same power the same anointing ahũthagia mwena ũrĩa ũngĩ rĩ it worked on this side tondũ anointing ĩkoragwo thĩinĩ waku but you decide which side ũkwenda ĩhũthĩke rĩu rĩ niĩ ndacokia andũ kanitha-ĩ niĩ ndathi kũgĩrĩra atumia these men kũmagĩrĩra atumia arĩa morire ningĩ nginya Nyĩrĩ twĩna atumia twĩkĩrĩte atumia van tukagĩrĩra matiganire rĩ nĩ ũraigua rĩu wĩ sawa rĩu rĩ thikĩrĩria tondũ ndona rĩrĩ mũndũ ũyũ twatinda nake kambĩ no ainũka hwaĩ-inĩ rĩ ainũkĩra ũ I started no hĩndĩ ndĩkĩrĩndĩ pure I started now understanding the family values kũrĩa ndĩgĩte ndikahika rĩ ngĩrirĩria atĩrĩrĩ nĩ ngoma watũmaga ndamũke ndikahika but Ngai nĩambie kũnyonia the importance and the basis of family values to mũndũ ũyũ rĩ athiĩ mũciĩ ika ta gũtarĩ mũtumia rĩ na twatira twĩ nake rĩ ndarĩ mũndũ koguo ndathiaga gũconvince atumia ao macoke mĩciĩ no rĩu ũngĩakanjia atĩrĩrĩ we cire hujaolewa wewe we hujui ya watu wewe we hujui na nĩ maga kwĩra mũndũ ũyũ ndathomithagia ciana mũndũ ũyũ ndekaga mũndũ okaga na gĩkoka na thikũ igĩrĩ ndegũka rĩu ndigũikara na still we were able to connect 2 or 3 families nona na through kũmathaitha mũno hau nĩho ndĩraga Mwathani atĩrĩrĩ Lord you are giving me ministry ya marriage ya atumia mahikĩte tondũ nĩ ndathiĩ actually kũmaconvince kũmonia how this man is not supposed to stay alone na ngacoka in the Bible Genesis 1 says let not this man stay alone nona I'll get him a suitable partner rĩu rĩ ngamwa we nĩ suitable partner because I knew that is the foundation of God that mũndũrũme ndarĩ supposed gũikara eika rĩu rĩ eventually rĩu rĩ twaima twathiĩ ACK tukainvatwo nĩ PCA ngamatwara kwa PCA tukaheo lunch PCA tukamatiga kũu eventually it became a big ministry ũyũ warũgamire ta MCA gwitũ rĩ akĩingĩra hĩndĩ mathire mbunge makĩambia wĩra rĩ nĩguo augire atĩrĩ there is one lady gwitũ ũraruta wĩra mwega mũno tondũ Waititũ hĩndĩ nĩguo Waititũ atuĩka governor that was 2017 Waititũ nĩ arĩ na heart of andũ aya arevi
agĩtuĩka kĩmera amarugagira cai rũcinĩ na makamahunjĩria ũguo kĩmera tuĩkaga. Do you know that was what they copied? Igĩtuĩka Kasuba program. Hey, your mind. My mind, it became now a county thing. Twaheo mbeca nĩ waititũĩ. Wĩre tũgĩa kabeza tondũ rĩ niĩ ndarĩ na andũ 30 arĩa twaheo arĩa moirwo nĩ program ĩyo marĩ aingĩ no niĩ ndaheirwo andũ 30 no akwa nĩo marĩ authentic piu tondũ aya angĩ rĩ nĩ andũ mendirwo atĩrĩ mũthiĩ mũcarie kwanyu arebi kwa mũndũ acaria oyaga brother yake sister yake cousin yake na kĩ no tondũ yakwa andũ acio othe ndamandĩkĩte list kuma tene rĩ kuo niĩ yakwa ndeti no failo ndathiĩ ngĩruta list ya andũ acio na yarĩ very authentic ngĩmeneana kwa andũ acio maheagwo 400 shillings per day kwa andũ 30 twarehagwo 12,000 shillings every day no andũ aya rĩ urĩ nĩ marĩkia gũkĩra rũcinĩ tondũ no arevi nona amwe matinokĩra amwe matinakĩ eventually wakora we nĩ wa pocket ngiri 4 ona 5 yes tarũ nĩ ũkĩreheirwo na matinoka wĩra Ngai akũharũrũkia thĩ wagwa na mũrũgamo good wacoka wathi gĩcagi kũrĩa worio wahunyũkĩra good Ngai akũhe idea Ngai agora gĩcagi hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũtũma we are blessed yes, in the city yes. and even in the wherever you go blessings will follow you hĩndĩ mwana wakwa nĩguo utari icio nĩcio ndahũthĩra kũrĩha mwana wakwa cukuru God's a pride na rĩu what I'm doing I do something that I love most because now to me gũtinda nao no andũ angĩ nĩ marigwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndĩoka ithuĩ tuwe gathaka nĩona na ndĩona kĩrathi we nĩ marigwo ũhotanaga atĩ na andũ aya niĩ surprisingly ndirĩ thĩna wa gũikara na andũ aya monagwo me low class ndirĩ problem after karigwo nĩ thomete na men kuma o cukuru kũrĩa because it used to be an average of 5 girls per class so most of my friends are men so na guzucio ndazucirwo kana thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ nĩ harĩ mũndũ wendete ona mũndũ ũcio wĩ thĩ rĩ ndirĩ thĩna nake niĩ anyita koguo rĩ nĩ ndakorwo very comfortable with them na kĩ nĩ ndikana hĩndĩ baba nĩ akuire 2018 those people supported me nĩ mĩgo baba nĩ akua mokire na masrasha maiko magĩtheria gwitũ guothe magĩkĩra tent maũndũ mothe ciro usijali tuko wĩra sisi tuko wĩra tuko pamoja irima rĩa baba rĩa gũthura one touch wako sawa sisi kĩbeba kĩngĩ kĩho yatuka ministry nene mũno maru andũ aya arĩ waicina icokire tuka maithiĩ college nĩ maitiga gũikara gĩcagi program itũ ĩgĩthira na nĩ ngĩthiĩ gwĩka ũndũ ũngĩ rĩu hĩndĩ ndeka macio mothe rĩ ndĩ o mũciĩ favor ya Ngai ndĩrona kana no karathoma rĩu nĩ gathirĩ ke grade ta 4 ũguo rĩu we no tũrathiĩ but mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ mami witũ nĩ anjĩtire nĩ mami witũ mũnjiari akĩnjĩra rĩu wanjĩra ũrĩ nĩ ndanoga gũkũrera ciana ndigũkwenda gũkũ tondũ nyothe mũhimu hau ithuĩ twĩ mũciĩ rĩu ũyũ mũtumia my brother nĩ athire atigana na ciana ciake my brother mũciĩ na niĩ ndĩ mũciĩ na ciana ciakwa but mami opted to chase me out of the house. It was a very, very painful process for me. Because I was at my lowest. No hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩrahoya ndikaitĩ gũndeigua Ngai ũrĩa arauga. Because I used to pray a lot. Na hĩndĩ ndĩreka ũguo rĩ nĩguo ndĩrahoera family. Niĩ nĩhoete. Niĩ kwa Ngai tu gũtĩ dustbin ya mahoya rĩ. Anga tukone akanjokeria marĩa hoete rĩ. Ndikũrĩa I own the world. Wathiĩ kũna ciana. Rĩu rĩ nĩndaumagara. Ngai, that is one of the many miracles that God showed me. Tondũ kairĩtu rĩu gaka rĩ nĩ karĩkia utari na nĩkatũ she finished the best student of the year. Wow. 2018 utari. Rĩtwa rĩake nĩ engraved in kũrĩ shield ya Utari College. Nĩ engraved thĩinĩ wa shield ĩyo as a student of the year. Tukiheo nyingi na kĩ. I don't know that is what triggered mami kujene. I don't know. But luri koke nikathiĩ attachment na nikaheo tuwĩra tu no kũrĩa attachment makimwabsorb a graduate. Kũrĩ na kamusara no tikanene. Kwa hĩndĩ tũingatirwo ri mami magakĩnjira mimi nitajitoa. Luri he handũ niĩ ndakinyĩte rĩu ndimakaga.
Koguo ndia muri wathi ngimwe wethi sitra survive. You want to go? It's okay. Yeah, nigiriri at least that is one problem of my shoulder. So nigene uthi koborera wethi. Na nigena kamusara. Kena miaka igana? Hideo she's kidu 22 riu. Okay. Kuno karathi. We nikagimarire. Nikagimarire. Na ikena kamusara nego nikahituka. Hideo she's being mentored by the women in tourism. So nimaona ikena potential, so she's doing very even what she's doing today. She's doing very well. Very well. She's in management position. Na niwa gire jira yake kubana kuthaburu. Na thithaburu ni kwaga wa gwika. No ngai akiruta ngai akigera samburu oke utari tuwe no nakonika na gatakugia gategire kari kana kega kana kari kana kega but in all these days there was a hand of God that was protecting me. Twatsikwagira ndari mwega although hindo ndiathire koguo wothe ri ni no ndiathomithia twana 20 by the way ikurika ndana ngerie twana 20 high school gakora the mother is struggling na ni dina besa ngamuhe ngamira twara mwana cukuru high school ngai ni kuri ha yeah no ngai ndageraga hari wage ngai tatiwageraga agera handu hangi because God has really been on ni amenyereire wega muno haya ni tuoka twathie tumara kaire tunikeruta kaitu ikajitoa wewe niwe na your boy my mom okire akijira omuthe Saturday na ni ndikurora guku we either we kana nini ni kwa guku ngimama ni nguthie tukamake ni nguthie riu niki kwa mami ndaumie na paper bag na mwana nyitete na guoko hindi ndiko cindi ku muciiri ni nguo ni kuheo heago hindi ndeka program iri ari to twahoyaga nguo kanitha-ini ri ku ndathiaga ngerwo atiri ni andu ici ni cia ya no ici ni ciaku ni ndekia tukuo twagoro ni ndacokia ningiririe ndacokia riri ona nguo-ini ici ri ni gukiona tukuo twa my son twatuika ningi andu twathi kanitha twi sawa na twina glory ya Ngai when you pray a lot there is a glory that God akuhumbiraga nayo ukakuoneka mathina wakua kabagi ugu nwekira karatu kahahio ngo ni PM ri na kugacuire kega okwa wi sawa in fact wera andu ina thina andu makagwitikia nona but there was somehow God protected me ruri ndakingatwo ni mami na ndathie no hoki ndire tiriri hai ona ko ni beso urenda cigana ungiheo cigana ni rohora njuria thini wakwa so I took my son for like a walk twithina hau uguo twicaria nyumba no ruri tukiona bed sitter kari hayo ngiri kenda no ruri uyu agent ona ni ajira one bedroom sikuri uguo tondu akiona hana kukara one bedroom ni urana ndina kirathi ngimira ruri eterera okay ndamiona ni droka let me go sort out myself but ndirashoka hindi yo ndathi gucaria kuria ngurara eventually uria wetikie kuhe gwa kurara ri tondu na ginya my sisters guti mundu enda guthie gwake to matikora kuhitiria mami my cousins I tried to call my cousins would nobody was able to house me the house ni murato mu wako kije ni dina besa tondu ndamuhaya mukombe besa cia kuriha bed sitter akije dina besa but you can come and sleep at my house tugambate na kundu kwa kuraihu muno no rugirwa te rucio mwana that was now Saturday mwana at the school Monday ko twararie Saturday Sunday ayukire na mamudi andu amukagera rucio ndaenda kwaria na mundu na weru enda ukirwo guo na mutikarie ngirealize guku tutiketho ikara mareke tuinoke tukihaica ngari tone handu guthi na ngari that was now Sunday ona moinoka mwathiko ndutige ututige kundu kungi wa guthi de gari niri when I like woke up from like a slumber land re ndakorire ngoro yakwa kiuga Psalms 23 ona ikana gira mikuru yedu matayagiku ndi hamwe nawe like stage ikinya gisuka ngithigwo ndina paper bag na bag muguoko na kana ndathieko na mucini kuria na ndingikinya ngithii kwa my cousin wi hau ugu tore mandu makigwite ndaingatirwo ri ngithii ngimira aboi mutuheki ya kuria tukihogia kura tuikara ku agent ode itina keira ri akihurira thimu akinjira atiriri nyombere roeteri are you still interested to hema mundu amienda ndimenya ne kana ni ukumienda riu ri Ngai ni nda gukwandika niguo aroreka how kana no uretia kana you can be able now to
umezushwa kumanuva huko chini ni uzushirwo riu there is nothing wetekire guthira wetekire kuhihwo thire tondu how no detikire ku open up gimatire ni dina besa un agent dira on phone dina besa na they on distress if only you can allow me gome ko mothe rociuri mandi rociuri ningakurehera besa he besa de expecta ugasa no 9,000 plus deposit on hatia deposit to at least mid month or ndika kwa mid month at least 9,000 no desiri yo isigi they say 9,000 haya no agent iko jira haya basi ikiwa utaenda kesho basi enda leta vyombo ingia kwa nyumba enda osha nyumba rekegwire gihoya kazi nyo kihe bucket ni dirikana tondu it was the most precious thing aheire bucket na duster ni zigatha ndika nyumba karia na kijira tiriri unu haitu ni hau uguo muthie mugire godoro ndugire godoro yakwa na whatever anything that I can be able to take from home ni urucio mwana gathi skuru and ina microwave ko ndathie ngio ai godoro tu na beddings na microwave akinya murikio guo ri muke mucie mukue cai muhiu na mukue iri artist madathi na irio cia muri sapa guku kumusuka muinoke mukome na mukue cai ni muka microwave rucini ni sadi hediria ndakomire rurathire mucie mamingi makorario mucie ndaina wira wakwa gimadoka kugira ikodoro augire uthi gotire bara by the way ndaigira nyumba gimadire kugwa ikodoro ndaina bara tukio ikodoro na maisani uthi mundu kundeithia akena hana ha thutha ngithie kitwara ginya ona bulb ndetagia agent take ginya mbeca cia kugura bulb na ukija ukuje ati unajua nimesahau ni kujie na bulb ndikimwendie mbeca kugwa ndaina problem nani no ningarehe mbeca rucio ni hediria ndakomire hau ni ndarire ngira mwathani uyi kana kobo utari wa ukoma ukamugeria gwako wow ni sadi ni dana house ando tondu ni enjoy the pain ya kwa wa ukoma I know that you can be in a world when you are all alone adu maihore kodu goko but you are all alone ni ndakomire ni njukagira miaka yothe ni njukagira thakenda kuhoya na ngĩkĩra ngĩhoya wega mwana gĩthiĩ rũciũ cukuru ngĩkena biũ kuna mwana wakwa akĩhaica bathi agĩthiĩ cukuru hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ mbeca mwana wakwa athomaga cukuru oyagwo nĩ bathi we tena academy no kuaria ũmũthĩ igũika wĩra juu mwana athiĩ rĩ nĩndakenie mũno nĩ gũkorwo atĩ at least maũndũ no maeka atĩa no marahingũka na ngĩthiĩ he kũndũ ndarutĩte wĩra kahinda for a long time na tukara mbeca twakunywo na hocio ngariganĩrwo so me I'm struggling gũkũ no handũ hena mbeca ciakwa ngĩthiĩ office ĩyo ngĩoka taũni ngĩthiĩ office ĩyo no the stairs ngĩcemania na agent ngĩma usijali na mfika taũni kuletea pesa nitakuja tũthiĩ ũcio the boss akiuga ndĩ mũndũ akwenda kuona na ũmwe na ndekwaria na mũndũ ona ũmwe kũu tũinũke ni ndinukire ndathire kanitha-ini ngiro kanitha ndathoma Ihamo Avenue ndathire kanitha-ini for lunch hour service ngihoya no hindi ndahoire ri ndiahoire na bitterness nderie mwathani atiriri office ti mbeca yagite ni ndahingurithia ungiatha mbia ciao ni ndahingurithia mbia ciao kora ikwamite niguo ma receive mbeca mahote guturiha let me tell you gwisi mwathani etagira hoihoya riu ritaira bitterness there are some times you get into a situation where we supposed oko wina thayu for that situation ni woga agent no de kanyumba na negwetereire exactly gimatere obviously na tibese tari fafa dahoya kura bia cia wire ri mahingurithirie angiinuka ngisema na agent gimandero ni gwikiria mpesa ine ngukunengera riu tukire na kire na irio turahetwo kuria hwai nusu tukuria no microwave tukwambia no na ngatwagoria gatheri twagoria gatheri ga varavara tuna mwana wakwa microwave tukiria nusu mwana wakwa tukigura mugate na ithu tukina chocolate na tukiruga na tugithurikia mai na microwave mwana wakwa agithii cukuru no hindio Tuesday madio tukuri ndirigo ndera agent business yike mpesa ini ndio komete thi
gachaja kari haho ha mutwe-ini thimu yakwa i charge-ini ni to thakena njukira gari ko ndiari toro biu no ndiokirite ngigwa thimu yakamba titi na igiakia ngigura ritho rimwe uguo ngikora ni mpesa kiria ni message ya mpesa ndio ina pesa kana ngiri 20 ni ndana hutia milioni yakwa no ni ndirora pesa nyingi ta ngiri 20 cia hindi iyo icio ni nyingi riu ni gukoma ndina thayo hena rent yes no ambe wikie tha icio kwambe gukia rucini hena ga shopping hena ga shopping riu twendikata ta milioni uri kuma ku rucucu kure guothe meke yothe rucucitwo ri riu ngikioperera maciringi ni ndingiathire thoko na ngiri tena ndingiathire thoko na ngiri ngire ki no ndakinyete handu athia thoko na igana ngire na mboga na rira nyanya igire na gitunguru kimwe na tumandathi twa mwana gukuwa yes na nigukomba undu itari ndekanitie tene nie ni ndirikana muthenya umwe hindo ndari na mbeca ndathie gucerera mami akinjira he mutumia wa rima gwake ndimhe 200 ngima 200 tondu itingimuteithia mami ndamhe 200 ndimuteithie na kiriu no ngocucuo ngamenya 50 ni teithagia mundu na gibao I went that far. Yeah. I went that low. Yes. You can survive. Hindi yori. Uni mwana ukira rucini, mwana athie cukuru, ngahoria agent. Udio ndiguthie kundu. Ndigira mbia. Ngamwira mbeca ici, thithi akore mbeca ni iguka. Ici mbeca. Ngathie ngagura kameko. Na ngagura kanya, ngagura nguku hindi yo, ngagura kaguku. Tukambia kuruga. Life started like getting back. I mean, tukiona is like tutina uri ndiagira mucii no twist I mean like we are okay my son yakenie muno na kabensi tagakari nikamukenirie muno to ni ahura soma soti ku ni kihigia 4 uguo kuri kia ahura soma soti ku ni giakena muno eventually ni gucoka heido ni andu to ndathi kanitha-ini ndaheana riri testimony how God jigatitwo itaina kindu uria Ngai aheire wa gukoma ona itari hite because to me that was a testimony. Yeah, it was. Reke ngwire andu makindehere indoi ni ndina nduve wakwa ithatu ndina kid kabesi tangihura ndina thufuria ikombe wina ngirati indoi bona muthini ndi kakihura ndi hakia hakuigwo hakoiga indo niguo ndoigirite ku mweri we into 2 weeks mwari sigwa warumagirira ri akindagithire na that one bedroom riu ndari hangire 13 mahizaba gecenjirie ngainya tumani ndigiye bia utumane wo kundu ndathi mbeca ni ironeka okia ndahutie kundu nda mathiri makwa ku mena ndambia kurihwo ngihingura mirango pa let me tell you eventually that was 20 ndari horo wa miaka 20 mithiru ni 2019 6 years, 6 or 5. Yeah, 2019. Tuka 2019 ri niguo riu twi Christmas niguo twi na mwana wakwa tureika naki 2020 ri ngitirwo wira ni ndeto wira kumani jikita administration sukuru my course ni administrator ngitirwo wira gukuruta guthoma kanithari maitukane marenda somebody who can run their school. Surprisingly, they just called me. Ni kika thiko ici ngimera kiki maundu magitu na this chance no ina ku Islands ni ukwenda wira ni ku habia sigana asa kaheo ngiri 70 ati ngigweta ngigura ndege ni uhamire nyumba ya 15 at least one bedroom do eni ununue kiti nduhore na TV ru tutiatuika andu riu within 3 months ka fridge ya ukombe ngai tukage indo tugutha matuthie down home Kaduri ndandikwo 2020 March ndandikwo uguo ri corona ya gutha mweri ucio wa mbere secretary ciaingira enda nyone yani 70k na corona ni ya gutha to andu marugamio wira ni ndandikire marwangirwamia ari mothe ndatirwo ndi kathukuru iyo na matron ku musaro ndiraheo ona ndithia wira to ni skulu ni ina home kwa skulu ni ahingwo na ciana cia home ri cia mama skulu kuria mari to mama boarding na high school moka macoka home ko no ndama access ani ndimeke shopping na need ciao na matronio matigitwo nake kuko bese muso ndira heo ri ona ndithia wira
ko ni pesa ndiraheo cia bure ngai atũresta ona mwana wakwa full year. Was it full year? Yes. Utwakamira don home to a 2-bedroom house. Ati bedroom ya kara ndingi ona ngimwita ndangĩigua. Tũikara wega hi. Atiriri my dear, ni ndaheire aciari akwa mami irio. At that time. Twario atuingate 2020. 2019. No 2020. Gimera mami don't worry. Na ndirire gucacite pi. Gucacite pi guti kindu kirekate. No ni ndira mbeca ta muici. Ndiakĩrĩhwo na ndarĩhwo wega na ndikĩna ready na mahũthĩro maingĩ. Haya, njũria hĩndĩ ĩyo yothe rĩ kana nĩ ndĩtaga kana kĩ. Hĩndĩ yothe tondũ wahoire Ngai mahoya harĩa rĩ. Warĩrire mũno rĩ. Mũndũ nĩ okire kana nĩ ũreciria hena kamweneni. Ona wa Ngeithi gũtirĩ. Ona kũnjĩra atĩrĩrĩ, airĩtu tũraga ko ũtirĩ. Yũria mwathani kamathirire othe. Hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩthire. Hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka igana. Ndahonokete ndĩ 40. Kuhene gitano ehene gya ndikĩrĩ 40s ndikĩrĩ 40s rĩu rĩu ndiathiĩ ku 50 na urona 50 sone irio tiguconeria ndikĩ 48 49 hĩndĩ ka 2020 ndikĩ 47 hau ũguo nĩona rĩu rĩ twaikara andu kihana miaka iyo hana minini niĩ niĩ ndĩ sawa by the way ndakinyire handũ ni ndu okorwo ni ndu program edikita ya men ri ngiambia kurutwo what do men look in a woman niki ndatwara kwi mundurume ti uthaka tondu ndio ndie ki muthaka ti shape tenda ndaki atwasaga andu mena shape na maundu na unene wakwa na ki riu ndikiri hana ona ndikindu kiega ndie nguo njega ingikira kihinda kiu giothe riu ri I'm like lost no, the Holy Spirit ajiraga atiriri. The Bible says, he who finds a wife, not a woman. So you must be a wife in you. Before you get somebody, there must be a wife in you. Now, in fact, let me go there realize atiriri because I had not built myself into modo compost. Mudu ina dafu mudu ina mutugo ndugetwo ngahia gacoka ngatuika compost wega no na biti makagia ni because ona ikodi na miro ni handu ngimenya to mi biti makagia to njikaite itare mbeca na akodi na thayo nyokomete thi kugo no exactly. You have slept hungry. Yes kugo ni biti makagia kugo tena ndathiaga uguo itare mbeca ni kumenya ndagia mbeca ngagia muoyo uguo no tha ici ndathie ngistabilize. The Bible, the Holy Spirit was telling me, he who finds a wife. So you must be a wife for you to be found. Mami akenyi katani ngodi ya revelation because I have become a wife and 2 queens don't stay in the same territory. That is her territory. No ule ni turaruira in the spiritual realm ni turaruira space nake. Toru ni ngimarire na datuika mundu compost. Kogo ndira cool the atmosphere. And she's there. Na ni wake, deterine wake. No makagi kuigata. Mwana. Todo because she in the ministry as todo this they did not to me ale. Ni dia kora to me gimaki join on the igatiwo ni de kire me atirere. It is because you are now ready to go and serve in your territory. Nona, no uri aduma kwa grade ya mami. Ati ni ekiratia ati ni ajekire. Yes. Ni hedadari reizire uguo ri ngoro yakwa ni atherire na ngihana ndi grudge guaga ati mami nyanyigatite ningiruga anyigatie ngisema ni irathimo. So it was for a reason that mami anyigatite hindi iyo. Haya, fast forward kule wira ni wasiko wathira kuko wa 70 that was now 2022 na no guka gucoka siasa ini ringi Riu ndenda kurwa mawime. Hena kaundu keho. Ona udinde iwe takirathira. Kaundu kirarurumuka. No tugusabania tabia ka siasa uguo we. No ndirikagia thiaga uguo ngaki. 2022 niguo bado irashikana. At some point ni thiaga pull out ningi. To ne thiaga ria ukorore guko ndiri. I'm not
I'm not cut for that kind of ukora siasa-ini. I think I'm meant to do something else with the crowd. No had I realize my ministry niko bring people back to into the kingdom of God, not to come lead in the political way. So leadership re, if you're not careful, no we serious with iro siasa-ini. But we tell we rogi to leadership name we or anointing name we now I'm to call no serve now I'm to no serve the same thing about leadership. Really eventually 2020 ni dai makoria ni dashoka ugishoka gukuri dashoka indo cihuire rauri tatu koria ndogekire hanyo dasoka indo ciothe ri wathie ko nacio mucii o kwi mami gwithie kukungi dasoka kwi mami na toikara. That was now 2022 na toikara mwana no ari sukuru kayo tunikagi maria na kewira riu nika do very well na kenkagire boyfriend na nika mu introduce mucii let's go back a bit. Hindo ndi acaria Ngai ri ni nderirwo ndathire kwi mayanko ngenda kumenya maundu magwitu makao mahana atia na mayanko ni anjiria ati after hathikiriria anjiria ati dio ndehere mburi ni ndathuriva mama mburi to mama ona kesi ngumutwaria kabahasha but ni onda ndikitwo ni muturire ri ithe ndetie mburi gucaria mburi na surprise ni let me tell you ni after mwarangie gwa geke uri mama ni amenya nikirira ndirenda he to ndira kumenya riri guku kwa mami witu ri maundu makao maikarite atia which are these words pauda be kumenya riri ndabie ku denounce the ciugo iria ndanauga uhindo ni miaka mingi into now salvation ni ndabie ku denounce ciugo iria ndanauga ni ndanamenya ndabie ku claim back my star ni ndabia gutunyana kiria indo ciakwa na iheo ciakwa iria ciorire in the days of ignorance ko ndabia kumenya maundu maingi muno but maundu makwa marugamite kwina a lot of resistance na hinyiriyo ni muturire muno hindi iyo nigu ndari bukiria twekira actually twekira discipleship class tondu me I'm very vocal in class ri any class me I go ni ndogoragia kirathi God is very vocal twarikia mwalimu ceturia atiriri he maundu mamwe you need now to go back home and ask what's the problem tondu tuhoete ni basa iria ndana twara kigongona-ini ona ndio ni tacigana ni when you ask me urathie the iguru gacoka yes na ni ucoka kwiho we yes in fact ngijuria atiriri what is it that made you break through? I don't know exactly what, because I have done everything. You try this, you try this, you try this, you try that. It's not working. Nona nginya kuthi kuhakira thimo kwi muciari ni nduritekite nona ndathie mama yangu athikiriria ajiri we dio ndehe mburi ndi ngimutwaria mburi akija kware he mburi ngimaithe ndwanjitie mburi me akija basi ndio oka Saturday turi mburi agita all the other uncles na aunties ni mama ni andathimire tukiria mburi o mama ni ayire ciugo cia goro muno igura muturire wakwa na mami na my aunties na other uncles were around hedio ndarathimwo ni mama ri niguo ru hedio niguo kamaithota kaingira utari miraculous ri kaingira utari nona that was now by the way niguo gwire maundu maya ndaneka hedio ndacoka guku mucii ri ni ndigwe mwamba wa atiriri hoe kirathimo ri mwena wakwa baba to kiu kire kia mwena wakwa mama ni ndahoire kirathimo na surprisingly dreta ageni na ni ndituraga wira no ndambia ndigwe mugambo wa njira njike iruga muthenya kamba kanjuria do you know even the date gamba set date ndi kid onake but I'll set kwa date. Now it doesn't have to be 2 months from now. It can be 3 weeks from now. Todo tikina besa daisi ona mekira 2 months igauta kubesa. Koko date ya down you more than it sako that date. Then akaja have a budget. How many visitors do you want? Gabriela. Geta fa muna na tata na ugo. Ageni mirongo 5. Aza kija what's your budget? Musere kiro igiri nigada buri nigeka ngimuigirira indo guthoya gathakenda ngimigira ngimwambathe iyo budget yakwa acokire akindikega ngaigwa horira ngania
your cousin fulani ngama sasa fi dina igogona igoda gwitira na uguria mucere akaja don't worry nikugura mucere kilo 4 dina igogona na gwendaga mburi ndukamake nikuguria mburi ndaheirwo mbeca ni andu nginya ngigurira mami heo na my uncles my family ngimugurira mashati nginya kwenda na MC watogura igogona riri to ndidai togura na thuria mburi na ndidai togura ma pastor to pastor ukuguthogothania haha na nini kirathimo ndira usikuhoya kwi muciari kunde nda mundu uteguthie na kuria extreme wa tradition na nigide guthie o pastor muno akoroha muciari mundu uku balance aho and I got that one that man and he took me over igogona rari thaka muno. Let me tell you, deke igogona riri kwari June 17 2023. Yes. No, 2023. Just recently. Todo June 22. We are talking about remember 17, remember 22. I'm talking about like 5 days, Nebuo my muthuri wakwa current ekuhurira thimu. Aumako. Mwacamania ko. Riu ri tuticemanitie. No ni twaingira a friend actually a classmate tathoma nake. Ako US. Au yukage kwa kiga tiriri hena friend wake a Swedish. No ni arenda mundu Maggie utwira nake biashara kiki maundu maingi barabara. Akijira Maggie ndako invite dio ka Westlands tuthikirie uria Thomas erauga whatever. Ni todikire busy ri na outgoing ri so githie semania na group yo yari IT something no haha ri he business plan yandikitwo no mwandiki business plan ndariho no tondu still goko loni de chat ri ni ndatwiro secretary wa group yo na ngihigure WhatsApp the chap I'm engaging ni ndamyo adreuga tondu ndikita administration kwa ndio hata kumwira ntuko to na administration department finance department ndio hata kuvanga wega karia izi ndamyo adireka kwa we tuka ni higure WhatsApp group na we continue from there no mwene by the fact ni secretary ni da tumiro soft copy ya business plan geda kumenya no wadikite business plan todo it's on point kugwari ari cousin riu ya my oyo wa invite otwathoma nake ni cousin yake haya riu ni ndikimui so ngigithoma nthi na mbere oyo my friend icoka US aitwate ndamutigira Thomas mo Swedish muthi na mbere na ni he mundu ukuhurira thimu a part of you na umwigirie group ine wiketia kada handwa hayi hurire thimu ri to ni atigirwo namba yakwa ri umwe ne business plan ri de kuhurira ekuhurira ri angi othi mari group ine ni ndahurira for no good reason then muthenyo one of the days ri now the 22nd of June ni kuhurira niwo ndaiki igogona 17 22nd ihurira hi how are you my name is so and so dahana back ni mwaniki bra atike biashara mwana Thomas ati Thomas dato sarie besha to pump into the business na ni twenda kumenya kana ni legit kana niki ko twenda kumwona ona nikyo kadere ya US iratwira tumu study wega tona kada muwe wega no twarike biashara ri akaigiria old personal hi this nini otoda huraho aini twigura mwithingi code available tukaria mathaa but Mary to business Mary akajira you know I'm actually divorced I don't know what mala na ndesigu riu kaundu waka twathire twitukatarire ta mutugo rukwaragia tuku riu ni ngamenya thaa igiri ni gondikitie wira to ni ari hura thimu riu ni kuoya 3 hours atiriri no hindi mwe twathire mucemanio niguo ndi muhonoki no ni hunjagia gwitu kada ya nitwacemanio ria mbere mucemanio na ria keri very engaging and mucemanio twatwarithia wega agata mucemanio agatatu gwa eke muri riu ngimenya riu umuhuri wa thimu matha ayuke muri riu ngimenya na ni mtu wa chacha na preaching ni kuja ni rigaga hikyo ni apostle anyway giuga riu tondu this is not my type ni mwega ni mtu aitwarana but riu ni
Okay, muriu arafu. Amechoma. Amechoma. Kwa Saturday ndirikanaga. Ngimenya twetigana ngimenya ndikariria ringi na ndaikiana nake akimenya ni achoma kuu nathia very distressed. Na twetigana. No tuko cio kihura thimu ni ndikuoya ngirigie nake. Sunday rucini ndia kanitha. So ni ndirikanaga ndokirire uria mundu ngiukira then you can realize I feel peace. Damu iciria nga feel some peace. Ngeigua roho anjuri atiriri, kuu we ndungiohera mundu umwe, one imperfect person. Well, God forgive you with all your imperfections. Yeah. Kai ngeigua mugambo ucio ti wakwa. Ucio ni mugambo wa Ngai. Ione, ti mwega, ndiaga ti mwega. Ti mwega, no we ndungienda mundu umwe utari perfect ureciria. According to your eyes, ti perfect. Well, Ngai akwendio with all your imperfections. Ngai akwenda ngioya thimu. Niguo hoi there and there. Hoi thimu dinamwariria. Ngioya thimu ngimhurira. Ana ni urake ona miss call yakwa, ona thimu yakwa ari of course tondu aitoro. Aituka surprised like, hi, how are you? Say kumunegania kana whatever. I got dina problem na kinaki. Nitwaririe muno. Eventually wanjoria atiri, let me ask you, Maggie. Would you marry me? Would you marry me? He proposed me on phone. No, exactly. No, na toru uri. I think ni realize atiri onake athakane guchoma. Na ino ndamu. Already amechoma. Exactly. Sasa ni eguthie. Ni ekura na ni endeka kunyitia kairitu. Ngimuria na ndamuria ati why not? So kuma hau tukiambia kwaria in our serious dimension. Hidio kwari sad ni wege uka mucii. Weekend wege uka mucii kumite aciari akwa. Officially. No ni ndambia guthi kwao. Ni wake invite kwao officially. Ngithie ngimite aciari mamu ona kama papa ndari ho. Ngimite muciari wake kiugo na ke introduce this my girl kiki ndenda kumuhikia ugo. Na ni ri weekend ni wege uka gwitu. Ni tikidare mundu miaka yothe mucii. My friend na ke akimiti ciana ciakwa hindi kama indo takatiari kwa kimiti my son na I connect immediately atiriri kigwe atiriri twari horo wa mieri wasi horo wa miaka yani relationship ino ri ajira ikari hinda rigana ate no introduction after you know atiriri ti horo wa mieri 6 days days ni akihoro chap asiri uikara haraka ni gote time hati gote time maundu macio kurikia uhiki bas ai kanini ate uhiki ni kanini atiriri some people let me ask you come and witness ndukuria kwa and the certificate ndukuria kwa tebotie thikiria mathira mageire ri ona ndinarata gutira ngururanitie hindi othe ndire kogwo wothe ri ona gutie my friend ndira date tondu thina ungi munene ndetwekaga ri ni kanua una kwanira kioneki giaku oweka kaundu to ni ndana lose andu ingi avata muturine wakwa ni undu wa grooves ndakurania na cio ri ukamatwaria mundu ungi guteithia na biashara ukaria izni murano nake ni undu wa kanua kogwo ri ni ndakinyite handu ngakiraki ni ona arata kingi mamenyire ndahikire tene hoto twaninire tene na ngicetu tene no hoto githira kinya muthe yes ona andu ingi muthi tutere gucemania nao matiui riu ri nie ngai akinicetu I have a wonderful mother-in-law. My relationship with my mom is very on point. Riu tuikara mucii wa piu ona ndete ngai akahe mucii muhima mucii mwega mucii munene mucii wa gitio ngikora ku kwa ori ni pioneers ya PCA itura ritu koguo mucii uria ndendaga ri God gave me maundu ni haraherago mugaika nyumba mutakite that is my case ni wakora nyumba gwetereire ugaingira wega ni yaku ugaikara yes ciana ciakwa ikiendeka ta kama my son hindi kararuire and they treated my son in a way that humbled me. No, when my son was 12 ri ndigwe roho wa Ngai anjira can you surrender your son? Ngemura damu surrender akijira at 12 he has outlived your laps. Now let me tell you Sadi, need the promises of God because I've read the Bible. Need the Bible from cover to cover. There are 365 promises
cia Ngai o muthenya na promise o muthenya na promise ngithii kuhoya ndithia gutetia Ngai thia kuburirikania promises ciake iria njirire he maundu maingi muno Ngai anjirire undu umwe Joel 2:25 itakariganirwo ni twe guthoma Bible ndakometio uguo ngiona Joel 2:25 yandika murangiria yandika ruthingo-ini ndokire guthi kumenya yugaga atia I shall restore irio ciothe ciario ni memenye iria ni ndagutumire tondu ti ngoma ko tumite ni Ngai watumite ku hindi ndiratahwo na kina kiri ni Ngai uratuma niguo eke atia nigetha agakorwo na witness yes niguo anje eheri indo ici iragire ndimuone umuthiri I can see that God restores. Amen. We are talking about a year plus. Amen. And I've seen the faithfulness of God. You got married at miaka igana? At what age? Dahitina 50. If I met him 2022, I was 14. 2023, I was 50. Yeah, I got married at 50. Wow. Yeah. Because we have been there for almost 2 years. Today I'm 52. Yeah. He's 56. Now, why am I saying this? After that, yes. Omiriria ino ni omiriria show. Wira wakwa ni kumiriria we uigo tokinyite muthia. Na we urona ta wihitie muno ati Ngai ndangikuresto. Na we urona ta like you're so scattered that God cannot bring you back. We uraigwa ta tokinyite muico ati ciranio cia Ngai iria na kwirira itie cia kinya. Ciranio cia Ngai ni na amina. Na ambiriria gwika, he will take a speed that you cannot believe. Today I'm a living testimony that Ngai ni arestoaga. Ngai ni aheanaga second chance na ndamataga uria wari mbere yo. Today I'm Mrs. Kamweru undu uria ndeciragia ni ndigatuika. Yes. Undu wigitio, undu mwega, undu to respectitwo and all to the glory of God. I have got a wonderful family, a wonderful mother-in-law. That mundu udaraga kajatia gwikwo gundu ekio to ni oidie ndiahikite mbere yo gikana na mother-in-law. And I'm grateful for what God has done for me. Now it is tikwagirira jagiri muno by the way. But nikuri dacia Ngai, I'm a product of mercy of God. And anything can happen into your life. And don't give up. Mwisho waku ndikiambiria kia Ngai. You're just starting. Just surrender your life to God. Uwe tari muhonoku aboetikire Jeho Kristo. Tondu angina amareka atiriri, they want to move with their own power. Hinya waku ukite that far and your power cannot help you. But surrender your life to God. Once you surrender, the rest is history. I'm a witness. You call me when you need to talk to somebody who can help me. Mwanake uria ukinyete 50 40 ona ukinyiria 40 riu nginya nirona sasa ni hivyo zisipata mtu. You have women who are like they Jimmy was 55. Yeah, when we met. Yes. Somebody who is divorced, somebody who felt like life. Today we are good. We are good. Yeah, no, they have pressure. Pressure. Everybody, you have your story, I have my story. Yes. What I'm telling you my story on camera because he also knows it. No, ko digetigira gihana my story. Naga matrere. Ni guhota kumiriria mundu ucio ngi. Ucio ikite atia? Ucio Exactly. My past. Yes. Acha ikae kwa past. Anything that you confess. Ni kureketie. Tondu andu aingi maturite na thiri magakona thiri. That means that sin nduri wa me conquer. Me have already conquered the sins that I went through. Ni ndigisoga gwathurie ni thaici. No, because ni that no hida wa me anira ri you've conquered it. You've won it. My sema si recklessness. Me we cry in debt. I cannot go back to ni dami anira because it's a spirit. It's a demonic spirit. Ni maugenetie. May the Lord bless you. Amen. Umeriria shoma ngega gwita ringiri. Just run it. Come here. I'm a phone call away. Share with us. I'm a phone call away. I can feel you're fully packed. Yes, I have a lot to offer. Just a platform you did. Ni ona ndingiongerera. Nigo. Ona twakirikia show. You're parting shot. My parting shot. Then andu mangikuona kumere. Yes. Mwirori wa umeriria show.
niĩ ngwenda kwĩra atĩrĩrĩ, right now ndĩna reach out program ndĩreka gũcemania na atumia arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũtũrĩre, na nĩ ndĩrenda andũ mangĩũka to partner nao because there's so much to do. Somebody handũ tũngĩthondeka handũ andũ magoka tũgacemania na atumia aya tũkahota kuma reach out tondũ amwe me kũraihu na nĩ amwe nĩ mahinyĩrĩirio. Na we ũraigua hinyĩrĩirio, just call me. I'm on 0722 50 3748. Let me say again, 0722 50 3748. I'm a phone call away. Na nĩ njokagia messages cia andũ mũndũ wothe wa ndũmĩra message tondũ ndikwenda mũndũ akorwo ikora ndana ko ndeika itarĩ na mũndũ wa kwarĩria. We ũngĩ support my ministry, tafadhali you call me up ũnjĩre harĩa ũngĩhota kũndeithia because wĩra nĩ mũingĩ, aruti nĩ wanyinyi. God bless you. Reke ndĩmorerie kĩũria gĩkĩ. Nĩ moms arĩa single moms kana nĩ moms arĩa hiku, nĩ andũ arĩa hiku tu? Right now ndĩrenda kũndina single senior singles. Okay. Tondũ rĩu rĩ ndathiĩ atumia arĩa hiku rĩ nĩ wanjũria ciũria na I've not been in marriage for long. Tondũ mũndũ ekũnjũria Maggie ndiaigua rĩuga tondũ I'm going back to the Bible kumera the basis of what the foundation of marriage according to the Bible. No mũndũ ũngĩkanjĩra atĩrĩrĩ Maggie ndĩrĩ wakwa wĩ mũhiku. Koguo ndũĩ arumi aya ũrĩa mahana. Nona tondũ andũ aingĩ they are hurt by men. But rĩu rĩ niĩ ndakinyire to a point of forgiveness. Let me take you back kidogo. Niĩ ndoire andũ arĩa twarĩ na relationship rĩ makaidoire thimũ ngĩmahũrĩra othe. Ngĩmenda mohera. Tondũ ndenda release myself from them. Ona nginya the father of my son. Ũyũ watutigire. At some point ndoire thimũ ngĩmwĩra whatever happens between me and you, I've forgiven you. Whether kaenda kuhitirie na kuria wahitirie ri ndakuohera tukiohorana na andu tukiohorana, but it is a process of crushing. If only you can be able to go through a process of crushing, God will build you again into a beautiful thing that nobody can crush. Ni hati mundu geni crush because go haha hati kindu giakwa ni de wa Ngai no ngigeri uthaka nani ni de mbe ungethika ndiho cia Ngai ikangamera ringi. And I go confessing, there's a God of second chance because that is what I serve. Thank you. Amen. Yes. You're most welcome. Amen. Wow. Amen. What an inspiration. Thank you. Show. Thank you. Twakorwo nayo. Ndirongerera ũndũ ũngĩ. Koguo mũthenya ũngĩ tuonane o gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show. We are out. God bless you.